Kanjũ ya mathomo ma university nĩ ĩkoretwo ĩrutĩte mwerekera wa atĩ arutani arĩa marathomithia university-inĩ makorwo mathomete na gũkinya gĩkĩro gĩa PhD, no gũkinyĩria rĩu universities itihotete gwĩka ũguo. Kũringana na Vice Chancellor wa University ya Embu, Professor Daniel Mugendi Njiru, augĩte gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ndũrĩ na arutani aingĩ arĩa makinyĩtie mathomo mao gĩkĩro gĩa PhD, na ũguo itacũkia rĩrĩ nĩ rĩrabatara mĩario kuona rĩaya kuoya ihinda rĩngĩgakinyanĩra. Commission for University Education and given a deadline, especially for those who do not have PhDs, to have PhDs by November last year. But that date has come and passed, and as I've said, it's an ongoing debate. We cannot just get rid of these teachers because we need them. Njiru arĩtio warĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Kanyua Bora mbere ya rũgongo hĩndĩ ya mũthĩ wa mathomo, gũkũ akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ya mathomo ĩrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthondeka. Those students who are not able to come to the universities directly then can also take the route of the TVET institution and can eventually come to the universities. Thukuru wa kothi cia mwaka ũrĩa wakĩtwo mwena ũcio nĩ ũtanyĩtwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte ta ũrĩa mũthikabu Moses Masamba aratarĩria. We sponsor 79 primary schools, 38 secondary schools, and recently we have started a college, the SK Holy Trinity Vocational College in Riando, and other colleges that we have. Oho, Masamba nĩ atũgĩrĩte itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kuga thukuru iria ciambĩrĩirio nĩ makanitha icokio kũrĩo, kũrĩa orĩtie kamĩtĩ ya mĩgũnda kũhiũhia mũtaratara ũcio. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.